Acirithania othe mugwanja igoti ikaru bũrũri-inĩ nĩ marambĩrĩirie gũthikĩrĩria ciira wa kũregana na maumirira ma githurano kĩnene ũtukũ wa ira, na ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Privilege and pleasure to appear before Mawakiri a NASA megũkorwo magĩtongorio nĩ Senator wa Siaya James Orengo hamwe na Otiende Amolo. Na harĩ mendekithia mao NASA mehoete kũheo mweke gũthũrima form 34A ciothe 40,833 hamwe na forms 34B 290 mbere ya ciira ũyũ kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio. Rĩendekithia rĩngĩ NASA ĩneanĩte nĩ kũhingũrĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu kana server iria ciahũthĩrirwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC harĩ gũtũma maumirira ma githurano kuma icigo ciothe bũrũri-inĩ. Because of the nature of this matter, we would rather everybody is fully heard, the responses are fully taken into account. There is nothing to fear. There is all about what happened. Harĩ macokio IEBC kũhĩtũkĩra wakiri wao Paul Muite yugĩte nĩ ĩharĩirie kũneana form 34A na B iria ciekĩrirwo thaĩri ceceni-inĩ cia gũikĩria kura, no ĩndĩ makaregana na rĩendekithia rĩa kũhingũra server nĩ mũndũ ũcio gũbatara makĩria ma ciumia 3 gwĩka ũguo. Mwena wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra mawakiri Fred Gatia na Ahmed Nasir Abdullahi ugĩte matianĩirwo maratathi mothe ma thitango kuma mwena wa NASA. Those documents were backdated 18 instead of the date that they were presented. Once again, my lords, I'll be the first to have indulged counsel if a request was made for an extension of 1 or 2 or even 3 days. But to cause a document to be backdated coming from my legal training is not the correct way. Munene wa watho bũrũri-inĩ Githumo Igai ahũranĩri ũyũ president githurano-inĩ kĩhĩtũku Ekuru Aukot na Maiko Wainaina nĩ amwe arĩa maikĩtie ihoya rĩa gukuruhanio ciira-ini ũyũ ta arata igoti. Itua rĩgiĩ mahoya mao ma gukuruhanio rĩgũkinyanĩrio ũmũthĩ thaa 8, o ũndũ ũmwe na kana mahoya ma NASA nĩ megwĩtĩkĩrio ciira-ini ũyũ. When we start, first and foremost, let us have respect for each other. Absolute respect for each other. Let us conduct these proceedings soberly. I know the emotions of your clients. I don't want counsel to descend the arena of the clients. Itua rĩa mũthia rĩgiĩ ciira ũyũ rĩbatiĩ kurekererio gũgĩkinyĩria mũthenya wa gatano kiumia gĩũkĩte kũringana na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.